Ngatho muno ni undu wa gucoka Triza o ringi ni akorwo agibunja record na akorwo agibunja record njeru o riri arekereria rwimbo rungi rweru. Triza ni onio wendo muingi muno kumana na video ino akorwo akirekereria Just Like in the Other music video that she released, na gikorwo akiamukira wendo wakinyire milioni 1.3 wigie views cia rwimbo ruru rweru akorwo akirekereria in just a day ni rwakorwo rwikigutha over 100k views. Triza arekereria rwimbo rwake rweru o riri drama gatagati wake na ex wake Karagũ hamwe na Carol Kim itugeirie guku nenda-ini, na ruo rwimbo ruru rweru rugithie na mbere kuonio ni a Kenya wendo muingi muno kuria Triza aronekana ta araumbura maundu makiigana ona megie muturire wake in that song, na roho agakorwo akirutumira gukorwo akihonia ndihangio na ironda cia kihiko giake. Kenyans makorwo magikungwira Triza muno nindu wa gutigirira thengia wa mauritu maria arahitukira family-ini yake na kihiko giake ningira studio na rekodi rwimbo o rungi niguo kiheo giake kia wini gitigagikorwo gikiurira, na ni ukuona uria agikorwo akionio wendo akinyitithania arata ake na gukorwo akimaingiria in her music video. Also boss ake ta muthungu uyu makoretwo makikatwo video guku nenda-ini na tugakorwo tugikenererwo muno. Oroho ndeto ingi ya gikeno kinene Triza akoretwo akinengereria fans ake na a Kenya ni ati tariki 27 mweri uyu wa April ni tariki very important to her ya guthii na mbere na gutwarithia kiheo giake kia wini, akira fans ake na aini makorwo makinyitanira nake kuria Thika kuria agakorwo akiruguria wini uyu wake na gukorwo akiiga promise ati ni aguthii na mbere na kuina na kuingira studio na kurecord nyimbo na tugathii na mbere na kwendithiria Triza maundu maingi mega na manene. Make sure ni uratana on notification niguo subscribe hingo ciothe ndukahitukwo ni video ta ici ningi ciakorwo ikenenganirio guku nenda-ini ciigie Triza maria makorirwo makimuhanikira nduku nini before eyumitie kihiko-ini giki kia ndihangio giake na Karagũ. Amura tucemanie in our next one tukorwo tukimurika ici na ingi.